Atumia gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na kwĩnyĩrĩrio kwĩyũmĩria kũranĩra iturwa cia ũtongoria nĩguo kuonania ũtongoria mwega. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria kĩama kĩa DCP, mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩama-inĩ gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wangeci wa Rũĩ augĩte atumia marĩ na ikĩro njega cia ũtongoria na mangĩheo mweke no marehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, akĩmahinyĩria kũranĩra iturwa ciothe gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Wangeci agĩũkĩrĩra andũ arĩa marathinĩkania ũtongoria wa atumia na kuga gũtirĩ mũtongoria wagĩrĩire kũũthia ũtongoria wa atumia. DCP nĩ kĩama kĩrĩa kĩra-support atumia na njĩra nene mũno. Kwoguo ngoro nĩ ũrenda kũrũgama either nĩ MCA, either nĩ senator, woman rep kana MP, gĩkĩ nĩkĩo kĩama na nĩ tũramwĩta mũke tondũ twĩna ũrũmwe mũnene mũno na gũ-support each other. Kwoguo no njũrie atumia othe arĩa marĩgĩstĩte na arĩa matarĩgĩstĩte na arĩa marenda kũrũgama matigakorwo mena guoya, moke maingĩre kĩama-inĩ nĩguo tũhote kũheana mwaki kana tũhote kũnyitanĩrĩra. Tondũ arĩa ma-stereotypaga about women leadership, ũcio nĩ ũndũ tũraũbũra na njĩra nene mũno, tondũ ũtongoria ndũroragwo na gender, wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. Ũngorwo wĩ mũtongoria, na nĩkĩo ndĩrera atumia mũtigatuĩke intimidated nĩ arĩa maroka kũgeria kwendia kandi cia gender, na nĩ tũkũmĩhũra with every available resource, with every available, as in anything that can keep you away. Ihinda-inĩ rĩu mũikari gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Justus Mũnene Mũnyi akiuga kũrĩ na ũrũmwe kĩama-inĩ gĩkĩ. Mũnyi agĩikia rĩtana rĩa ũrũmwe mwena wa mũng'ethanĩro agĩkinyĩria no nginya mũtongoria wa Rigathĩ wa Gachagua aheo gĩtĩo. Party unit twamĩarĩrĩria tũrongorerie unit ya DCP na ciama iria cingĩ. Thĩinĩ wa United Opposition twĩna ciama nyingĩ mũno. Twĩna kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Fred Matiang'i, twĩna kĩama kĩa PLP kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Martha Wangari wa Karua, twĩna kĩama gĩtongoretio nĩ Eugene Wamalwa, twĩna kĩama kĩa Wiper gĩtongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, na twetĩkanĩria na mũgambo ũmwe atĩ ithuĩ tũrĩ officials na aspirants ma Kirinyaga chapter ya DCP tũĩ atĩ presidential candidate wa kĩama kĩa DCP nĩ Rigathĩ Gachagua. Unity ya kĩama ĩgũka mũtongoria witũ aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, na tukasema ya kwamba atĩ Rigathĩ Gachagua niwe egũtuĩka baba wa chama ya DCP hapa Mlima. Rigathĩ akisema left, watu wote wanaenda left. Rigathĩ akisema right, watu wanaenda right. Na harĩ gĩthurano kĩnini kĩa Mbeere North, atongoria maugĩte nĩ mehandĩte wega gũtigĩrĩra mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ aiyũkia ũhotani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. DCP!